Tarĩki 8 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 3:30 cia kĩroko nĩrĩo thimũ yaingĩrire kũrĩ Peter Mwangi mwene nduka ĩno mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 ũrĩa maragia nake akĩhoya motungata ma ũkui kũgĩra mĩrigo taũni-inĩ ya Machakos. Na ikĩhanda thaa 4:30 mũndũrũme ũmwe agĩkinyia nduka-inĩ ya Mwangi thutha wa kũiguithanĩria marĩhi marĩa ekũrĩha kũgĩrĩrwo mĩrigo yake kũrĩa mwene nduka ĩno ahũrĩire Joseph Waithaka mũndũrũme ũrĩa ũrĩte akĩmũmenyithia ndeto ya wĩra ũrĩa waumĩrĩte arĩ we ũmũrutagĩra wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo na ngari yake rĩrĩa yabatarania. Waithaka thutha wa kwĩrĩrwo wĩra ũyũ akĩhinga M-Pesa yake ĩrĩa akoragwo ahingũrĩte na makĩoyana na mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Alex Mwangi na magĩtuma thabarĩ yao gũthiĩ Machakos na mathaa-inĩ ma thaa 5:30 cia mũthenya erĩ aya nĩmamũkĩrire thimũ mwanya mwanya. Mwangi akĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mwene ngari nake Waithaka kuma kũrĩ andũ a nyũmba yake na haha makĩmamenyithia maũndũ mothe nĩmaikaire wega na gũtirĩ ũndũ warĩ mũhĩtanu. No mathaa 2 thutha ũcio maũndũ nĩrĩo macenjirie kũrĩa kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩrĩo thimũ cia erĩ aya ciahorire na kwaga kamũira riboti cia Waithaka gũkorwo ũrĩte kũhũrwo. Tũgĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Wakarira nĩgetha atũmenyithie kana hihi nĩmaranĩirie na Waithaka kuma hĩndĩ ĩrĩa akũrire Gĩthũrai. No twathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wakarira oigire atĩ ndarĩtie na andũ arĩa makomborete ngari kuma hau, and from there riboti ĩyo ĩgĩkinya hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ twacokire kũmenya ũhoro wĩgiĩ Waithaka. Walipoenda hiyo asubuhi saa 1 simu zao zikaenda mteja zote na za client wenye alikuwa ameletewa na huyo mzee anaitwa Wakarira. Wakambeba kutoka hiyo siku hatujai mpata. Kũringana na andũ a nyũmba ya Waithaka nĩmamenyaga nĩohete thabarĩ ya gũthiĩ Machakos amu nĩ wĩra akoretwo akĩruta kwa ihinda na matingĩekũĩire harĩ ũndũ mũhĩtanu. Gari yetu ilikuwa imeandikwa ask for transport. Ni vile customer anaweza kuja akomboe gari aendewe mizigo. Hata huyu driver wanajuana na mzee yangu juu hata kibarua ikipatikana anampeanga kazi. Anaenda mpaka Nyeri, Karatina, anamuendeanga vitu. Ũthuthuria ũrĩa Kameme TV yamũkĩrĩte mwĩkũĩrwo ũyũ oĩkaine ta Alex Mwangi Mũciri wa ũkũrũ wa mĩaka 38 wa kuma Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Namba ciake cia kĩbandĩ arĩ 1 1 2 0 1 8 9 na wĩra wake arĩ mũhũri biacara wa marĩ na ũrĩa arĩ na mũtumia ũmwe na ciana 2. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũhithũra atĩ thutha wa kũra kwa Waithaka thimũ ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ Mwangi ĩroneka ĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok ĩkĩhũthĩrwo nĩ mũtumia oho ũkĩhithũra gũgĩkinyĩria tarĩki 23 mweri mũhĩtũku nĩarĩkĩtie gũcenjia nginya akaunti ciake cia Facebook kuma kũrĩ Mũciri Mwangi ũrĩa ĩtaga hau kabere nginyagia Alex Mwangi kũrĩa akoretwo agĩkĩra mbica ciake cia kuma hĩndĩ ĩyo. Icera ritũ mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo rĩrahithũra wara makĩria amu andũ a nyũmba yake marauga Mwangi nĩakuire mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ ona gũtuĩka matingĩonania marũa ma gĩkuũ gĩake kana ona mbĩrĩra ya harĩa athikirwo. Ciũria nene rĩu arĩ hihi nĩ kũ Waithaka angĩkorwo arĩ na hihi Mwangi ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo angĩkorwo ehithĩte kũ amu kũringana na riboti cia ũthuthuria kũronania kũrĩ na ũhotekeku ngari ĩrĩa Waithaka arĩ nayo kũgĩra Mwangi mĩrigo yendirio bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Kamau wa Mwangi.